ni Muthuri kana ni mwana ni mwana na TV ni andu acio mari aheju na wanya na hana ati ni mtoto aya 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 ndoro wa tango eta ogua ogua aya. Reverend Arutaga, in fact, in a moige, Goya Kanya Kalkada Kayere, program Miki Heno, Nina Muturi de Herema Marecho, Oige Hai, Mutumia Siokere Hoha, no Yede Onado Yude, Nareo, the Moe Emmanuel, Mudumogenina Emmanuel, no Hotel Kumena, Mutumia Siwamuna, Donaga, na our mom, Reverend Esther, Ona, Matukoma, Lilia Ashaman, Idianake. Edile kuoya, uhorosi wa uturosi, Mutumia osi alatura. Mena mwuguru waka Mationaga, praise God, na ama mama Reverend Esther, akihota gukoro ama hodete, na agato wana wikinya kwa na maudumo the magadiwega. Yoro jisia heano, na mama recho atu ilahai, testimony yake ona ni kuigana gukorwo no uria tungiaririo ni Mutumia wa itura ni wiritu ria ngundu murehe haha ya kugeithia ndu haya Mutumia ni Muini ni eku ina toga idia to tigesa midio na toga kolo die dru eh mwana ni agosho gai muri gai mwe ko no ni dira ka ni muthire mwe ko eh bwana sifiwe ni dire muge ko digiota ko ari ageko we gai deke jari na gai de ko ari age ko na do mo ke do ari goko ani mna ga kiswahili. Aya, asante. Mimi ninaitwa Agnes Chege. Chege nawe Muthuri wakwa. No nake ndonaga ithu tutionaga turi yeri. Reverend Esther ni atutu. O kya tututheka. Ni mwigwa kwau. Uko ndi alitutoa na katuleta kamuru. Tuikarete ku nake. Tuthomaga o kanitha ucio matongoragia mena Muthuri wake. Mena bishop ni aciari aitu bado. No, na rĩu ni arorete andu agimao na ithue. Na ciana citu tugĩikari oko. Oko na Ngai agĩcoka agĩũka agĩtũrathima agĩtũrathimĩra oroko. Kwoguo mũndũ wothe ũngĩhĩtũkia kiugo arie maũndũ matagĩrĩire makoniĩ Mutumia ũcio korwo nĩ maũndũ ma gwĩka maũndũ moru-rĩ, ithuĩ tũtingĩre ho. Tondũ twĩna ciana ciakwa igĩrĩ ona twĩna mũirĩtu wakwa gũkũ. Recho gũkũ. Leta daddy. Wacha mleto baba yake pia asalimie. Mwuru wa narokathi, umothe dokarire. Toto tuwe kukuku mereri ya mamu. Nia tuta idheti umono idwe. Tuikaraga wega ni odo wa Mutumia usio. Unokoro ni kwa kiri age, mageto ni terera. Na toke taidio, toke gore robre, broti. Toke akeru wako u. Leu idwe tuikaraga kwa uta adwa nene. Mwaza ni agosho. Na neto odo Mutumia uyo niete kerea tokinyage kerea. Tukinyage siate siake agitukua na agitutwara kuu riure ni na mwigo agikuyogia kwa ni kiogomure mutikamake toru ni ndi Muthuri kana ni mwana ni mwana na TV ni andu acio mari aheju na wanya na hana ati ni mtoto wa Ngai na Ngai ora ni undu wa Ngai. Ah, Mr. Karango, usijali, sisi watu naimba lakini leo hatutaimba kwa sababu wakati umeenda sana. Na hii wakati ni wakati wa kupatia Muinire nafasi. Hey, hey, sasa mro hadoka didokalie mono oi. Nyoba. No mbere yo tikaraga nyoba jega. Ni undu wa Ngai. Kuguo dikwaria mono ni ndi mureri no muthe ni ndahoya Ngai. Ahe hinya. Nigetha nyumiririe mwana tondu wiro uyu arutaga.
mudu nge makiheo dangihota na andu ange ona maigo no arie maundu maingi no reke ngwe uroka ni ne kiguko kya kai nyu muradi muni ngai reke Muthuri wa andu tire na kuria kwa andu ya reke jari reke dikari mwana Aleluya. Aleluya. Nimeokoka Yesu ni Bwana. Saidi ninafurahia Mungu kwa sababu ya mama na dada. Ninafurahia sana kwa vile wametukuza kama mama, kama watoto wao. Haleluya. Zaidi tena ninarudishia Kenya Waidatu. Ni rafiki yangu ninampenda sana. Kama anaweza kubuka, nilikuwa wakati alikuwa huko upande wa Dodora, nilikuwa naendesha basi ya Dodora, nilikuwa dereva ya basi, lakini hawezi kubuka. Bwana asifiwe. Lakini ninashukuru hata karangoamura yale gai witwa kurathime dana kuhurira thimu no nduri woya no nijuwe ni uri okoreto uhana. Haleluya. Nie jitago Peter Shege Karaja na ninyedete Kristo wa Ngai. Hakika nina nijoka gya gatho hidiria nguigua ona riria nguona mam gashokeria Ngai gatho. Daddy Ngai akurathime. Daddy Gigi, Daddy John, Daddy Gethaiga, woi inyothe ginya mamguka inyothe nedemwedete muri andu akwa afata itakariganirwo ni inywe ona helwe bondai ndire no diku kate rwe kwe YouTube rwe tagwo tumete kunene Shege Karaja mchaka lo nero akwa gishokeria Ngai gatho na gishokeria dad na mam Esther Kabiro gimashokeria gatho ni uria matwikite kuguo Ngai witu amurathime na mweke wega na mugitire ni ndachokia gatho amen. Mr. Karango ni gushamithia rwiboro wa family ino rwikire oturushame but di rwikire oturushame aya Aya, don't know what I know. Let's go, Bua. Go, Bua. Aya. Makofi mega magishoka gitini makofi mega thank you very much riu goria ore ora tomera urology Elizabeth ukihaha na ihenya Elizabeth